Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka nĩ mũthenya wa kĩeha, nĩ Jumamothi ya maithori ya bamĩrĩ ya mũmbunge wa tene wa kũrĩa Gatundu South ũgwĩtwo Moses Kuria. Nĩ ndeto ciakorwo igĩtũkinyĩra atĩ sister yake ũrĩa wĩtagwo Pauline Nyokabi Kuria nĩ akorwo akĩhurũka. Nĩ ndeto ciakorwo ikĩnenganĩrĩrio nĩ atongoria ngũrani makĩria mwena wa Twitter, makĩtũmĩra Moses Kuria message ya pole kũrĩ we mwenye na bamĩrĩ yake. Nĩ tuona President William Ruto ũrĩa wĩrĩga kũhe Moses Kuria gaturwa ka waziri wa maũndũ megiĩ biacara thutha wake gũkorwo agĩikio nja gĩthurano kĩa August mwaka mũhĩtũku, tondũ nĩ arakoragwo akĩenda gĩtĩ kĩa gavana, na thutha ũcio nĩ tuonire President William Ruto akĩmũhe gĩtĩ kana gaturwa ka waziri wa biacara. Na President Ruto nĩ akorwo agĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo ya pole kũrĩ Moses Kuria na bamĩrĩ yake, na nĩ twacoka tuona gavana wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ũgwĩtwo Anne Waigũrũ onake akĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri ya pole. Nĩ tuona nyũmba cia mohoro nacio cigĩtũma kana igĩtandĩka ndeto icio atĩ sister wa Moses Kuria ũretwo Pauline Nyokabi Kuria nĩ akorwo akĩhurũka. Moses Kuria mwena wake ndarĩtie mũno ciĩgiĩ ndeto icio, nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩtaũkwo nĩcio makĩria, no tũgũkũnengererio o ũguo ihana. Nĩ bamĩrĩ ya Moses Kuria nĩ ĩrakorwo ĩkĩomboreza gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Tũcemanie in our next video, make sure nĩ wa subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.